Nyimbo na nduhio nĩcio ihumbĩte riri igongona rĩa atwarithia a nduthi kuma taũni-inĩ ya Ngurubani hĩndĩ ya gũcokia ngatho na kũrugũria iburi rĩao rĩrĩa maugĩte atĩ nĩrĩkũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Tũkũrũnjaga obici ĩrĩa ĩgũtũteithia kũnyitana twĩ andũ a Mwea, kũnyitana twĩ andũ a boda tũkorwo twĩna mbathi ĩmwe, mbathi ĩrĩa ĩkũhota gũtũtwara to the next level. Nĩ igongona rĩa kũbingũra obici nĩgetha o ũmwe wa citũ wa boda akonaga bandu angĩteng'era obici-inĩ nĩ ibenya rĩrĩa ona kaũndũ na sana andũ itũ arĩa tũhũthagĩra kũmakua na boda arĩa tũbeaga services makona bara mangĩthiĩ mũndũ abĩtĩrio nĩgetha tũbote gũcokanĩrĩria customer nyingĩ nĩ ũrĩa tũracibe service njega. Maugĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũtheria rĩtwa rĩao matige kũgwetanagio na mĩtugo ĩtarĩ mĩega matũũra-inĩ. Mũnyitane kĩoneki kĩrĩa kĩ mbere yanyu ti kĩritũ, andũ mangĩnyitana ona sako yo no mũgĩe na no mũgũre mĩgũnda na mwakanĩre manyũmba na ciana citũ no ithome na maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra no mahinge matukũ macio ma thutha. Maugĩte atĩ kwandĩkithia nduthi ici na honge cia ũgitĩri na kũhingũra wobici iria mũingĩ ũrĩhũraga riboti ĩkonia motungata marĩa maraheo nĩ atwarithia a nduthi. Na nĩ tugĩte kĩama gĩkĩ gitũ tũtikũhũthĩrwo nĩ wanasiasa tenganithie wĩra witũ tũrenda kũnyitanithia wana boda tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩguo tũhote gũkũra ta bũrũri. Bernard Karanja nĩwe patron wa atwarithia aya na ugĩte atĩ ũnyitanĩri-inĩ na atwarithia a nduthi nĩ makũhotithia kwambĩka tabarĩra cia mwanya ta waki wa manyũmba iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru honge-inĩ itiganĩte. Tũrenda gũform sako, tũrenda gũform atĩ no tũkorwo tũgĩaka manyũmba, no tũkorwo twĩna petrol station itũ, no tũkorwo twĩna car wash itũ, no tũkorwo tũkĩhota kinya kũigũrĩra bikibiki kuma China. Maugĩte atĩ taũni ya Ngurubani ndĩraikarĩkaga kumana na inegene rĩa nduthi, no rĩu marauga atĩ maũndũ nĩ macenjetie na atĩ mena kĩoneki gĩa kũhingũra sako yao. Nĩ tũcenjetie kũndũ kwingĩ mũno asa mũno ta taũni ĩno ya Ngurubani nĩyo taũni nene mũno Mwea nĩ ĩrakinyĩte bandũ ĩtĩrikarĩkaga kũrĩ na bikibiki irakorwo gũkũ irarĩ modified exhaust nicio ciothe nĩ tũgeretie na nĩ tũcirutĩte rĩu environment ona wenyeji nĩ maratũ congratulate na makuga nĩ twĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria na kĩa itũ na taũni ĩgĩikara wega na Mwea wothe ũkagĩa thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.